Timu ya Zoo FC macemania na ateteri a KPL Gor Mahia kĩharo-inĩ kĩa Kericho Greens, kũrĩa timu ya Gor Mahia yonirie timu ya Zoo FC rũkũngũ na kũmaringa na bao 3-2. Nakĩo kĩharo kĩa Afraha Naikuru kĩanyita ũgeni timu ya Ulinzi Stars na Kisumu All Stars, gũkũ Ulinzi Stars makĩringa Kisumu All Stars na bao 3-2. Nayo timu ya Tusker FC monana na timu ya Wazito FC, gũkũ makĩritũhanĩria mũbira na kuma ndiro ya bao 1-1 kĩharo-inĩ kĩa Ruaraka. Zama hizo Motego nakuta unamwona kijana manake Kakamega Homeboys monani ũrĩa mangĩka iharo-inĩ na kũringa timu ya Chemelil Sugar na bao 6-0 kĩharo-inĩ kĩa Bukhungu. Rĩu mũrũgamo-inĩ wa metha wa rigi ĩno, timu ya Gor Mahia no mareganga gacũmbĩrĩ na pointi 48, gũkũ Kakamega Homeboys marĩ namba 2 na pointi 44, Tusker FC marĩ namba 3 na pointi 42, gũkũ Wazito marĩ namba 13 na pointi 16, Zoo FC marĩ namba 14 na pointi 15. Ngĩribotera Kameme TV haro-inĩ, njĩtagwo Njoki wa Mwangi. 4-2 in favor of Kakamega.